Guoya muthutukanio na ciĩgwatio ukahora ironekana ikinyitirira thingo-ini cia murimu uyu na ona thirikari ikihotoraga kũrana naguo. Maundu maya matatu maracema ndereti ino o kahora irorete kuoya mwerekero ungi iguru wa ritwa murimu. Thutha wa Etikia kurekereria nyota wa kwenda metĩkĩrio gucokeria nyumba-ini cia ihoero na magetĩkĩrio, umuthi uyu atongoria a ndini no gucakaya maracakaya unyihu wa Etikia aria maraikinya kanitha-ini. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa atĩ nĩ makũrora mũrimũ uyu hindi no maratukana na andũ angĩ thoko-ini kana ciũngano-ini ingĩ. Na mbere iroka thĩinĩ wa kanitha nĩ nini muno na andũ magakorwo na itũmi nyingĩ wa moria to nĩ tũgũgĩcamania nao ndĩmorio na andũ arĩa angĩ ndĩkĩmoria andũ mararega gũka kanitha nĩkĩ maraiga kwĩna mũrimũ thĩinĩ wa kanitha na nĩ twakĩirwo tũikare mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ gwekĩranĩrwo guoya ũcio, no guoya ũyũ nĩ ũtigĩte ona gũtuĩka guoya ũgatuĩka ũhinga no gũkagĩa na maheni maingĩ. Tiga o akuru wa miaka 58 na ciana cia thĩ wa miaka 13 itetĩkĩrĩtio gũikinya nyũmba-inĩ cia ihoero, gũtirĩ ũthuthuria ũronania atĩ ona arĩa marĩ kuo matingĩkua mũrimũ na kũinũkia mĩciĩ, na hihi nĩ gĩtũmi kĩa akuru gũkorwo magĩcokia. Rĩu koguo nĩkĩo kwagire na ciĩgwatio nyingĩ na rĩrĩa gũtuĩkĩte atĩ andũ a mĩaka ĩyo yakĩrirwo nĩ no tũrakĩrĩrĩrwo, no na njĩra ĩmwe no twakiuga no tũrahinyĩrĩrĩka tondũ rĩu nĩ twahiana twagĩa na mũthutũkanio. Rĩu twarire COVID no tukagĩa na mũrimũ wa ngoro, that loneliness, that sense of isolation, atĩ mwana wakwa Nairobi ndangĩũka no thimũ ageretie mũno atĩ no ahũrire thimũ no ndangĩũka kũnyona. Na wamũria ararega gũka kanitha nĩkĩ egũkũheo gĩtũmi kĩu nĩ aretigĩra ndagoke kanitha-inĩ ndagwagwatio mũrimũ wa COVID. No mũndũ ũyũ rĩ mũgũcoka mũcamanie nake supermarket ndaretigĩra gũtirĩ na mũrimũ, nĩ egũcoka athiĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko haha Kiambu, ũkũmakora nĩo marĩte nĩo marendia thoko na egũtinda kuma kĩroko na kinya thaa ya thinacara hĩndĩ andũ nywere ĩgĩtuĩka ya kũhingwo. Gwĩre virus rĩ nĩ kĩndũ so tiny na kĩrikwayaga kabosi kanini, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkorwo na material ya nguo ĩno ĩretĩkĩria virus yume. Ta kanitha ũyũ wa Holy Family Mũgumo ũrĩ na ũhoti wa gũkua makĩria ma Etikia 800, o mwĩtĩkia abatie gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ gĩake arĩ wiki mũtaratara-inĩ wa kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, na ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatie gũkorwo na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwa gwĩkinyia nyũmba-inĩ cia ihoero, akiuga atĩ nĩkuo kũngĩkorwo kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19. Ciĩgwatio cia mũrimũ ikinyĩire akũrũ icagi-inĩ na kĩmako, arĩa merirwo kwa ihinda rĩrĩ matiahota gũcererwo nĩ ciana, na Lucy Ngonyo arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩtwo gũkorwo marĩ mũciĩ, mĩario yake ĩgĩtarĩria ũritũ ũrĩa maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ. Angorwo nĩ ciana iria i Nairobi rĩ nacio itiragĩũka mĩciĩ nĩ ũndũ nĩ makĩgirĩtio gũka mĩciĩ, ona ngoro harĩ ũgũgĩgũtũmĩra o kanyamũ rĩ nĩ ũraigua ũkĩmamici no wende kũmona, tũtirakĩmona rĩu tũkaigua ithuĩ tũrĩ aciari tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, ona ũrĩa rĩngĩ ũrokaga kuona aciari rĩ rĩu hau nĩ hagĩte kĩĩgwatio gĩa kuga tũrakĩgiririo tutaragĩtĩkĩrio gũthiĩ mĩciĩ. Guoya wa mũrimũ ũrĩa makinyĩirio mĩciĩ oro hamwe na mũthutũkanio ũmatigĩte nduma-inĩ ya gũtukanĩrwo harĩ gũtua matua na kuonekana ta matunywo wĩyathi wa matukũ mao ma mũthia. Ona tũngĩgeria ũrĩa tũngĩka twaingĩra mũciĩ rĩ tũtangĩkĩhota kũiga distance wega na tũrĩcoka tũrĩre metha-inĩ ĩmwe, tũcoke tũthiĩ ũrĩrĩ ũmwe, tũcoke nguo iria ndutire rĩ cioyagwo nĩ mũtumia agatwara gũthambia, ingĩkorwo cio cina virus. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.